Nithĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba kameno kaga nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa nithĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba kameno kaga nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa ũgiginyana na andũ aya ndige matũ ndikamaigue nginya nginye hau ũrĩ tie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ndũire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa thakena rĩu nĩ ciakinya gĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa ndũire kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa thakena rĩu nĩ ciakinya gĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa kũgiginyana na andũ aya ndige matũ ndikamaigue nginya nginye hau ũrĩ utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha mwathani wakwa ndũire ndĩ gĩtumumu baba onia Mũrungu njoke kuona Jesũ mũrũ wa Daudi mwathani wakwa ndũire ndĩ gĩtumumu baba onia Mũrungu njoke kuona kũgiginyana na andũ aya ndige matũ ndikamaigue nginya nginye hau ũrĩ utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku mĩaka 38 oya gũteithio nyone gĩa kũrĩa thakena rĩu nĩ ciakinya gĩtware rĩngĩ na magũrũ makwa ngiginyana na andũ aya ndige matũ ndikamaigue nginya nginye hau ũrĩ utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha mwathani wakwa ndũire ndĩ gĩtumumu baba onia Mũrungu njoke kuona kũgiginyana na andũ aya ndige matũ ndikamaigue nginya nginye hau ũrĩ utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku kũgiginyana na andũ aya ndige matũ ndikamaigue nginya nginye hau ũrĩ utia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku